Rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ gũtekũmenyeka rĩrĩa cukuru ikahingũrwo, ciĩko cia arutwo matakinyĩtie mĩaka 18 kuoha nda iratuĩka nĩ ciongererekete na kũmakia andũ aingĩ. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru Wachege agĩkũmithia ciĩko ici na kuga rĩu ihinda nĩ ikinyu aciari othe makue mũrigo wao wa gũtara ciana. Ihoya rĩakwa kũrĩ aciari othe nĩ mamenye atĩ mwana nĩ wao na mwana tu wa mwarimũ. Aciari moe responsibility muno ciana cia airĩtu irorwo muno marĩrio maheo wĩra wa mũciĩ wa kũruga wa gũthambia nguo wa gũthiĩ mũgũnda ona marutwo gũtuma nginya ciondo ũrĩa twarutagwo tene. Nacio ciana cianake mero batie gũcoka gũthiĩ gũikara buroti kũu nĩkuo mararutwo ũhoro wa kũnyua ndawa cia kũrebia makambia kũingĩra ikundi itarĩ njega kana iria ngananie. Tũgĩthiĩ kũhingũra cukuru twagakora atĩ ciana citũ nyingĩ ciĩ njera na arĩa angĩ mena ciana nĩ kuongithia marongithia. Mũmbunge ũyũ arauga mĩtambo ya kĩrĩu na nenda cia ũkinyanĩria nĩ iranyita itemi nene kunjuga mĩtugo ya ciana, akĩũria aciari kũroraga kĩrĩa ciana ciao irekana thimũ kana kĩrĩa marona mĩtambo-inĩ. Rekei tũrore ciana citũ tũmenye atĩ ciana icio nĩ citũ, ti cia mwarimũ, ti cia thirikari, tuoe ũciari na njĩra ndikĩru mũno makĩria. Andũ a kanitha arĩa mangĩhota gũthiĩ mĩciĩ door to door marĩrie ciana ici citũ mũno our youth. Tuga nĩ tũkũbatara aciari aitũ na to aciari aiki ona ithuĩ ta atongoria na andũ arĩa angĩ a wendi mwega tugerie kũnyitana ciana cia airĩtu na tugerie kũmonia maũndũ marĩa magĩrĩire nao ona monekane agima kana monekane magimarĩte mũno nĩ matige kũingĩra maũndũ matekũmateithia. Acakaĩte na kuga ũgakorwo arĩ ũndũ wĩ thoni nyingĩ thukuru cihingũrĩtwo airĩtu aingĩ mage gũcoka nĩguo marere ciana iria mekũheo. Gũkĩrĩ ũguo Sabina arutĩire obitha a wathani wa matũra mũkana wa gũtigithio wĩra mũndũ anyitwo akĩhithĩrĩra cira wa mũirĩtu mũnyite kĩa hinya. Hoya mũno administration kuma kũrĩ assistant chief kũrĩ civil na gũthiĩ ũguo nginya gwĩ borithi. Hĩndĩ ĩrĩa cases ici cia ciana cia kũnyitwo kĩa hinya cionekana arĩ kana gaka kana gaka airĩtu tũna tũhĩ nĩ tũranyamario ũndũ ũcio ũgakuo na ũritũ mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akiuna watho kana agĩteithĩrĩria itoi icio tondũ icio nĩ itoi onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũbutwo wĩra. Araragia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo hĩndĩ ya kũhe andũ arĩa hatĩrĩrĩku ũteithio wa irio. Gĩthomo kĩragwo nĩ kĩa mahiga matatũ, mũciari, mwarimũ na mũrutwo. Ũguo no tũkene mũno korwo thirikari yo ya mĩtaratara kaba tũthomage na shift amwe makaingĩra kĩroko arĩa angĩ hwaĩ-inĩ na nĩgetha mwana wa kairĩtu akorwo atarĩ na mathĩna maya tũrona. Tene tũgĩthoma kwĩ na maũndũ mangĩ matarĩ kuo thaa ici. Tene twathikagĩrĩria aciari na nĩ twaiguaga. Kĩboko thukuru na gũcoka mũciĩ ũgakora mawatho marĩa meko ũgatigĩra nĩ wahingia. Waga kũhingia ona kwĩ mamu wanyu ũrĩ ona kĩboko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.